Muheshimiwa getha twire kuria Delhi City of Angels kwagirite muno ngeithie mubaratha wothe haria hothe aratuthikiriria ri ngeithi nyingi kuma itura riu ritu ria Delhi ni tukoretwo twina wiki njega ni nderwo ngugeithie ni muiritu witagwo Emma Blessed kuria mwena wa Muguga na mundu ugwitwo mwarimu Maina wa Limuru na mundu ugwitwo Surveyor Kigathi wa Hot Step. Okay. Ndrakena muno wiki yakwa ni agikorwo njega. No he kaundu ndironire wiki yo hihi twagirirwo ni gukaririria tondu ni gukonete nginya ngatheti-ini yo muthi gakiariririo na njirenge. Hena mumemerekia gwiciria kende mwite mumerekia wa tene witagwo Shiku Muirure. Okay. No aririkana ni arakoretwo. Ti wa tene muno. Ti wa tene. Tondu arakire BBC just the other day. Just the other day. Yeah. Aria gipindi getagwo Busted. Mwari na murata wake ni mathiete uria andu mathia gugikena ja magigicererwo hanini nginya kindu mathaa ma thaa 8 makihuthira app ya iria tukihuthagira maita maingi riria mundu atarenda kunoga muno agitwarithia ngari tondu wa minoga kana maundu mangi na magigitia ngari metia ngari ni macokire magikidnapwo no thutha wa thiko kenda ni kuragituika ni marakionekanire na Ngai ni mwega tondu matirakiguraritio ona hanini na ni marakionekire me muoyo no ona wafata muno gatonye ni kaundu kagirwo ni kwariririo uhoro wa APC twinacio na muno ya Bolt tondu ni njui ni uri arataingi muno mahuthagira app yo no ukorwo hihi onae wana mihuthira ringi ngari ina thina kana riri uramenya ndurenda kunoga muno ugicoka kuma kuria wa kiuma na mujima ndukari mundu magitorehera macira in fact ngatheti ri nginya yo muthi tondu Bolt ino ri kana taxi ciothe uguo ri cihana ri. Yes, for the record yake tobe toherie kiugo Bolt tuge atiriri app ici ciothe cia taxi ri ni ciagirirwo ni kuvetwo ringi ni ruhonge rwa NTSA nigetha citigirire ni cia protect customers kuma kwi mogwati ta maya no na muno makiria ona mahote ku protect ginya matereba mao maria marutaga wira na kio maria maigirire mbeca cio nigetha magure ngari angi ni wiguite ginya ugituika ringi ndereba ni agukua we no mwakinya wa mwira ona ndukumuriha na wa muhura uguo ni maundu magirwo ni gukorwo makirorwo tondu ungirora taru situation teno iratekaga thiko 10 wi gutarate ni app ikoragwo na data yaku yothe ri gutiragirwo ni kuoya kahinda kau gothe tondu nwamenya nu we tia ngari yo ni registertwo maritwa make ID number na hii ni kahinda kega NTSA ajie kuvet app ici ciroka tondu riu ni nyingi biu ni makiria maithano iria ci thiini wa bururi uyu nigetha matigirire ati ni mahota gutugitira na gutigirira ati mundu wothe urahuthira app ici ni agukorwo safe na secure. Okay. Yo the point ya bata nigetha andu magicokie mwihoko tondu agiko mundu ni aragetia app ino ukono gwati andu no metigire ke tuthi kwi muheshimiwa Ikonya bwana gatonye no twire wacuthirie bururi urona wikaire atia reke njuge wa mbere tucokerie Ngai ngatho ndu gutuhe mweke uyu na ngigeithie mubaratha wothe kuria guothe akiri uri uragitwirorera through Kameme FM official na mundu wothe uratuthikiria through Kameme ndimageithie muno na ni ugeithitio muno kuma kuria Kiambu muthuri ugwitwo Kiruga Mwagiru Jimmy wa James Hotels kuria othe ni makugeithitie na turai na kuria kugwitwo Rarikire Ngaira mathiko marari manene muno pastor wiho witagwo Ithwa Ayubu na kuria andu makiria ma 3,000 na kugo ndithikiriria andu a Kiambu na tandu barakiumite mena meje mutungatiri-ini arakihutitie mioyo ya andu aingi ni kurakira andu aingi muno kindu kiria kirandakariria kuma ndathikiririe ground ndathikiririe ground no andu gukikara makindoraga uru ndarigwo niki naguo ndia Christmas niguo ndiacokire kwirwo ni mundu umwe mararora horo andu a Kiambu horo wa menyo kana bake na ukimenya kandikire umwe wao ndoru Kiambu nituratwika ati MP witu gwitwo Macua ni aratwarite na budget bill andu matiga kubita bill za motion na tondu bill ni yakoragwo binding motion ni korwo just persuasive eti ndu koragwo bunene ni kwira thirikari eti ogura no choose gwika kana kwa gwika ni kuguo ni tukora tukorwo twi serious especially hingura maundu mararirio maundu ma ni atemanitie motion ni oroga ya motion ni atemanirie aheanie notice of motion ni iyo na irahetukira atumia Kiambu ni arakaru muno nginya single mothers tondu atumia Kiambu ni arutiri wira muno muno
ona Kiambu nginya kuona mwana utari kiratu agithie thukuru ni undu wi hinya muno makiria nigu swa kuga ciana citu ciina njoka ni horo utaratwara andu wega na ni mahitia muno kuga ati andu a Kiambu twina njoka ndi atindiria ngirorwo ni andu makirore njoka ici ikiriha no ndi agicokire ndi akimahe assurance ucio no mundu rakira maundu make no riu uti undu tukiuga njikiuge ni rakigeithirio muno kuu na njuge bururi no uragithie wega na ni tugukirora maundu maria makoretwo magithie ku especially maundu megie the finance bill na maundu maria makiri kuona uria bururi urekegariura aya ketogethire mwecimu eka momora gatonye ne ndageithika na ngageithia mundu ogwitwo mubaratha muthenya wa umuthi na wamukire ngeithi kuma kuria gugwitwo ngungugu ngwira nie ni ngoma gwa koiburi nyumite kundu gwitagwo kwa muriu na ngiruta wira kwa mwago turari uguo tondu rigwa bunge nio mararia ntirikari ni ngihundumiagirwo ni ambunge atatu na maitho makwa makiri okuri riu he kaundu mundu gwitwo na by the way muthee witagwo Kabugua na ndienda kuriganio ni muthee mukuru hetwo retire aruta wira gwa kanju wa kuria Ngoingwa ajira no ende anake macokerio kawira karia marutaga kazi mutaani tondu he ihinga icokete na nio marutaga wira ucio na ni makionago mbeca na kuguo na mundu ungi ugitagwo Njoroge wa Njeri kuma kuria Gatundu North na Rafdi kuma Mafanda riu ndireyuria atiriri Gatonye uhoro uyu wa Ikonyari uriko uyu wa Minyo ni kwiyuria ndireyuria ndui Ikonya twiro uhoro wa iratu Kaiminyo ndui no ukoro macua ni ararorete maundu hana haria akona maybe kwina need riu tutiui Minyo eno tondu arigite ciana cia Kiambu ritu ni hitia nduiri nikio na ni hejete ati cina ndanene hejete maguru tuceke riu leo uhoro rarehera thina ciana yana sturu ati ciana hana sturu riu ni undu wa maundu matiganite ri mundu gwitwo gasuka kwa gaceka maguru maundu matiganite Gatonye riu gutwara motion thiini wa bunge mundu ni akoragwo ekite uthuthuria to riu ningi wagikinya haria he aria makiithinishaga niguo etuike ni megukurangia ciuri hihi no ukoro mundu ni gutuhitha aratuhitha kwina tunyamu tutu kwina mututhoko wa munyo Kiambu gutiri no ko ni tauni matura maria marigiceirie ndona kigo ndi muthiangi na Kiambu constituency ti nene akirwo Ndinya aria fight nganga nduberi na Kiambu tauni kumuthuthuria kana nie ndiri Kiambu nego ndiregete muthenya wa ira atongoria maraiga itha Minyo yo turakiguire na mutongoria ungi nake origa gatwongererwo thiguku ngane mura ungi nake raiga ati twongererwo thiguku no ndikana thiguku nginya Sunday turaga guthie tuthiaga turiteraga wira ni gutia Ngai otherwise mathira maria me bururi tungiruta wira o muthenya no menya ndo itu ni transaction no ati ungiaga guthie wira ndukuona kanyamu na origa twongererwo gathiguku anyway kangigiuka no sawa getugeithio ni mwecimu Acege thank you muno baratha ni kujita muthenya wa muthi ni gwenda kugeithia andu agwitu girigiri constituency na muno haria Baruku ndimene magithio ni muheshimu wao Acege Majuis joke geithia mundu etagwo Rahisi haria haitu Green State ni ateithagia andu aitu na kumataurira maundu na kameme-ini muno rucini rwa muthi number 2 ni ira Gatonye ngomete ndirarikanire ciugo ciaririo ni Bishop Harrison Ng'ang'a Kameme TV okay miaka iri mithiru ari kameme-ini akiurio maundu maria mari bururi hindi iyo na akimahe ngerekano akimera atiriri hindi ciothe Israeli mathiaga gutahwo mature me ngombo ni makoragwo manjitie kamutugo ga kurumaga muthamaki wao hatari gitumi ati hindi ciothe Israeli manatahwo Ngai akamatiganiria makoragwo mambitie kamutugo na iranjikarite nyumba ndarikana ciugo cia Harrison Ng'ang'a miaka iri mithiru ndirora nima haria Kenya ikinyite riu o uria kamutugo gau twanjire gakuruma muthamaki andu a Kenya megutwika ngombo na ni hotorore tondu ngira maundu maria marekika ti ukurima ti ciana citwanga ni cianjia gwitwo ndu he handu tugukinya andu macokerere Ngai na maithori okay agani atwikira kieha ciugo icio ndagweta ciaririo ni Bishop Harrison Ng'ang'a ciaririo miaka iri mithiru na mbona Gatonye gatwahule muno ni ona kuri o kubahingura Majuis okite haha na akirehe thina muno horo wa makanitha thutha ucio ni acokete kwe murikiru muno ciugo-ini ngone murikiru kindu kira ndete ni akorare metua kanitha na ni kuhingisha andu aya sawa ni tukwambiriria baratha no ririkane
kwa ihinda rĩa mĩaka 18 bengi ya KCB nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũgama na maũndũ megiĩ mathako na mũno mahenya ma ngari na nĩo thaa ici ũguo official financial partners at WRC Safari Rally ĩrĩa nĩ kũrĩa Naivasha mweri 22 nginyagia mweri 25. Okay, ũririkane KCB Bank nĩo marũgamĩrĩire me financial partners a maũndũ maya ma Safari Rally na nĩ marũgamĩrĩire ndereva erĩ hena Evans Kavisi na Nikal Chachania nĩo megũgĩkorwo marũgamĩrĩire KCB mahenya-inĩ maya. Haya, twambĩrĩrie thĩinĩ wa baratha. Of course, kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩnene nĩ finance bill. Finance bill nĩ mũtaratara wa watho ũrĩa ũgĩtarĩirie maũndũ megiĩ mĩrogotere ya mbeca ya gĩthirikari na maũndũ marĩa mangĩ megũgĩkwo. Na ũyũ nĩ ũndũ ũgĩkoretwo ũgĩtarĩria magoti mamwe marĩa mekũgathĩkwo, mamwe nĩ magoti gũtararĩ, rĩu nĩ magoti megũgĩkorwo meho agĩkorwo nĩ megũkĩiyũkio kũrĩa bunge, andũ magakĩaria mũno nĩgetha meyarie. Amwe makoiga mũtaratara ũyũ nĩ ũgũtũhinya, ona maũndũ nĩ maritũ, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhũthĩrio mũrigo ti kũigĩrĩrwo magoti mangĩ. Kamĩtĩ ĩno ya mũmbunge wa kũrĩa Molo ĩrathiĩ kũrĩa Naivasha ĩraikara thĩ, kũratuĩka yaikara thĩ, he maũndũ amwe ĩrahũthahũthirie igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩtwo atĩ mũruti wothe wa wĩra nĩ arĩrĩka gũgĩkĩrwo gĩa 3 harĩ 100 nĩgetha thirikari ĩhote gwaka nyũmba cia raithi. Maracoka maroiga mũndũ ũyũ ũrĩhagwo ciringi 500 gũthiĩ na igũrũ, hĩndĩ ĩno arĩrĩtwo arĩrengagwo 35% ya mũcara igoti rĩrĩa rĩa mapato, anga nĩ acokerio thĩ nginyagia 32%. Content creators marerĩtwo nĩ marĩgũthagwo na igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa withholding ya gĩkĩro gĩa 15%, marerwo nĩ rĩgũcoka thĩ nginyagia gĩkĩro gĩa 5%. No maguta marerwo igoti rĩrĩ rĩa VAT rĩrerwo rĩongererwo na gĩkĩro kĩa 8% nĩgetha maguta makorwo na 16% VAT. Ũndũ ũcio thĩ na mbere oro ũguo kũrĩ andũ aingĩ makĩarĩtie mũng'ethanĩro maroiga gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩracenjirio kĩngĩteithia Wanjikũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa woiga atĩ nĩ wanyihia igoti rĩa content creators ũguo angana ningĩ wacoka wongerera VAT, mau no maũndũ marĩa maretirwo cosmetic. No ngwambĩrĩria nawe mũhecimi wa Ikonya, wacũthĩrĩria thutha wa andũ gũteta na maũndũ maya matuĩka atĩ tũracenjiria haha, your thoughts? Ngwĩciria atĩrĩrĩ bwana Gatonya, nĩ wega twĩre andũ aitũma na ndĩrakwĩria rĩu ndĩrĩkoragwo haha kũrũgamĩrĩra ma, tondũ amendments icio nĩ irekirwo kana nĩ marapropose amendments icio, no nginya tũngĩũria nĩ amendments cia mũthemba ũrĩkũ, na ngwaria maũndũ matatũ. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, wa mbere he kũndũ kũmwe marareducire igoti marapropose rĩtarĩ ho. Rĩu koguo tarĩu ngĩkorwo igoti rĩrĩa yakoragwo rĩ 30% bagapropose 35%, gũcoka kuga nĩ marenga moka 32%, koguo gũtirĩ beba twegwo tondũ tũtirarĩ 35%, tũrarĩ 30%, koguo 2% nĩ yongererwo. Ĩrĩa rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda gũtarĩria Akenya na manyite haha wega nĩ ĩno ya housing. Ya housing nĩ tũrareduceirwo kuma 3% tũroka 1.5%. 1.5% ũguo nĩ kuga 1.5% nĩwe rĩrutaga na 1.5% gĩkarutwo nĩ mũkwandiki. No ririkane ũndũ ũmwe, tiga kũreduce hau kũu he maũndũ mangĩ marekire. Wa mbere nĩ mareheririe ceiling. Ceiling ĩrĩa yarĩ ya 2,500 ĩyo nĩ yambire ĩreherio. Kũratuĩka atĩrĩrĩ mara-apply kau ngĩnjũria nĩ kaũndũ kakĩrĩtwo nĩ igoti cira ũrĩa watwarĩtwo nĩ Omukia Omtata, kĩndũ gĩtagwo principle of fairness thĩinĩ wa taxation. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũrakatĩ mbeca nyingĩ akĩrute mbeca nyingĩ ũrĩa wa thĩ arute thĩ. Koguo meheria cap ĩyo nĩ kuga ũrĩa ũrathũkũma mbeca nyingĩ 1.5% ya mũndũ thũkũmaga mirioni tiyo 1.5% ya mũndũ thũkũmaga 3,000 kana 50,000. Rĩu koguo gũkorwo commensurate based on kĩrĩa weka atĩ. Ũrĩa kũrekire nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene mũno nĩ andũ arĩa mathiĩte magatwara memorandum ciao cia kuga atĩ twĩna thĩna na kũrĩa mbeca ici igũthiĩ, kana tũtithondekete a legal framework ya kũrutithia mbeca ici wĩra. Rĩu nĩ marapropose atĩ mbeca ici ciĩkĩrwo consolidated fund-inĩ. Consolidated fund nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa tũtwaraga nginya mbeca cia equalization fund, mbeca ici ciothe consolidated fund-inĩ. Ndũngĩtwara mbeca consolidated fund-inĩ ĩngĩkorwo ti tax. So koguo ĩno nĩraimire kuma a fund ĩratuĩka tax. What does that tell you? Mbeca iria tũracokagĩrio thutha wa mĩaka 7 rĩu gũtirĩ gũcokerio. Rĩu 1.5% ĩno waruta nĩ koranago nĩ njũranago. Hau twambe tũnyite wega. Ũguo nĩ kuga atĩa, wacokerio na ũho gũkũ watunyũra gũkũ ũngĩ. Rĩu koguo gũtirĩ ũndũ mũnene tũrekire. In fact no ũkore mũrigo ũkorwo wĩ mũnene makĩria, tondũ nĩ marakũhota kũ-achieve mbeca iria marendaga kũ-achieve based on
na mundu maraigire ati riu ni fairness yakiria koguo mundu uria ora uruta milioni 1 which I agree hatiri na cap riu no koguo no mekuria rais mbeca iria marendaga. The only problem is gutiri mundu uri urahota kugia na umiri uto wenderero mundu gwitwo Kimani Hwae na ndithikiriria andu aingi nginya CS wa kiria wa PS wa housing gutiri mundu uri urahota gutariria nyamu ate kuinaina ukora mundu othe uratariria horo wa housing somehow ni rakinya handu akainaina ndiramenya niki tondu riu ndu kwari gwotiriri. The other question is regulations cigokari na tondu regulations cihiaga andu confidence tiga tumenya atiriri haya tondu ni twatwara mbeca ici consolidated fund-ini cigucoka cima hau citwarwo ku ni amari karaga na kigina giki ni amari gaga kigina giki ni amari akaga nyumba tondu thirikari yakaga ni amari akaga nyumba ici ciuri icio ciothe ni thiurukirio horo wa housing na koguo ni wega tuyurie wega biu kana turi ona utheri kana hari ona nduma tondu ni ungijuria still hari ona nduma tondu na kugu reduce kuthie 1.5% ucoke nyingi riu weherie cap iria ucoke nyingi tware mbeca consolidated fund-ini ni ciatiga gutuika levy ni ciatuika tax. So that is one of the things I noted. Joke dirikania andu itu turari uhoro wa finance bill na budget ya bũrũri ndacoka igwe ngene gutariria utiganu wa finance bill na budget tondu maundu mumere ni ma confuse andu na ngutariria andu manyite wega ndimaririkania atiriri kwi budget injira thondekwo matura-ini Kiambu ni kurathondekwo budget na ni kurathondekwo finance bill koguo tukiuga ati ya bũrũri ni punitive he kindu kingite kwenda andu mariganirwo kwanyu county budget irathondekwo ihana atia kana andu ni kuongererwo marongererwo mbeca cia twetaga kiria maruta maya mothe taru ma biashara maruta ma thoko maruta ma andu a boda maruta ma ki tondu ithu tu focus riu national level no tutireria atiriri county nayo gukaiki atia na tutwari horo wa mbeca cia mundu umwe ndure na misara iri ati national government ye gutaxi uyu county nayo ha gutaxi uyu koguo tugiciria horo wa national government turirikanaga ati ona county nacio no gutucorera iratucorera maitho maitu mehare national koguo ni wega ningi tucokie maitho na ndi kwenda kuria governor Kimani wa Matangi na bunge ya Kiambu tafadhali na ndigwire kwenda proposal cia kuongerera nginya marihi ma kiria magoti maigana ona tafadhali mutikongerera andu murigo twina wa national government tuongererwo iguru na tuongererwo home na we no musara uri umwe na ni njui koguo na njira nguhi muheci no niguka kuri we ringi na njira nguhi uroiga murigo nduneherio murigo no ngugutariria maundu mangi maingi muno marakiria ati mara propose ruo ndacoka nigetha wone riri ni kwehererio haha ukareherwo haha na ndimakire muno ira ndogua deputy president aki-insist akiuga ati kira nginya national committee ya bunge ati tafadhali mutikarenge nyamu nyingi mutigathukie budget itu murigo ria andu marateta akaigno maundu maria andu aya meri andu a Kenya ma proposete aigage ati tutindikiririo it's really unfair undu ungi nyingi undakareti giamba kurikia haha hani mana kama nduge bakumanyiterera asa tondu ariri nyamu no ndira discuss umuthi rucini proposete ku discuss umuthi rucini iratembũrirwo ira thaa ithatu cia ũtukũ na maratembũrire finance bill ya page 500 na next year's 3,000 na 300 MP uririkana yarikia gutembwo ya approve ni bunge yatembwo ni gwithia kurutwo photocopies nigetha manengerwo mathome ndigwicire he mubunge ono mwereteire photocopy one mwerutwo utuku tondu turario horo wa page 3,000 na 500 o document ni magithomete tondu mathi ku discuss thaa ithatu na ici go discuss ke I mean matigo ke discuss ira mathi ukirwo it's really unfortunate tondu process ino irathira mweri 30 why don't we give it time mandu mathome gatuthie kwi mwezi mwacege Mr. Gatonye ni ndaigua ikonya akiuga ati ni njokete mwena wa Biblia muno thaa ici Kenya haria andu makinywo ni maica thaa ici hatire mundu tari na Ngai mundu aikara andu ne onoku cugwa ithatu ageta Ngai ani kia ndenda nginya kuga uria Gathoni wa Mucomba arandikire arandikire horo wa muthamaki wariho na muthamaki ucio agita ma prophet nita mebunge akimuria ndathita ni nguhota makimwira muthamaki wathi etagwa Ahabu ukohotanite no hari na prophet umwe wetagwa Mika Mikoka akimwira wathi ndugucoka tondu Gathoni wa Mucomba enda kumera ati uria ni ndiramwira ugo niguo ground itu ihana na haria thirikari ino ikinyite ni turathi he Ngai tondu turenda kuria Ngai we no watuheire thirikari ino tondu twiragwo muthamaki uma kwi Ngai tukakirigwa atiriri watuhe te muthamaki uyu oke atucabe ifoko kana watuhete agatutwara handu
Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, Mr. Gatonye, ũngĩrora finance bill yothe ũmĩrore wega, hatirĩ handũ mwananchi kwanza ũyũ wa thĩ ekũhonokera. No he Ngai arĩrĩra magathira agĩtetia Ngai, nĩkĩ gĩatũmire mahe thirikari ĩno. Tondũ arora kĩndũ ta tax nĩwega kuga nĩwe mwananchi nĩwe weheire nĩwe weheire nĩ thirikari ũkaga thutha waku. No mĩago ũrĩa gwitũ andũ makĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai wĩkaga atĩa, nĩ Ngai wamũraga mũtongoria, which is true, no whichever the case. Tũrore tax ta twanjie na VAT. Ũngĩrora tax atĩ indo value added tax nginya maguta ĩno yakinya 16%. Ndakwĩra maguta mangiuma from the percent ĩrĩa inyanya marĩ to 16%. Ndĩrakũra mũtũrĩre wa Kenya ũgũthiĩ goro nginya andũ mamake. Tondũ maguta kĩrĩa mekaga maandagi mongagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo cost of living to all the basics. Tondũ korwo nĩ mũtu tiga ũguo wau $250 ũkinyira matatũ. Tiga nginya transport ĩno ya kũrĩha kila kĩndũ gĩothe gĩthiaga na bara kĩrehagwo nginya mũgate ũcio nginya cukari ũcio kila kĩndũ gĩgũthi kĩhaicĩte igũrũ mũno. Njoke njũria andũ aya atĩrĩrĩ, kaĩ mokĩte kũnyarira andũ? Tondũ arĩrĩ no mehe andũ nginya andũ itũ mararora mũtu makarora indo ta indo ciria cigũthi igũrũ cia mũndũ wa kawaida. He kĩndũ gĩtagwo nginya insurance compensation. Mr. Gatonye, insurance compensation kĩndũ gĩtagwo indemnity. Atĩ thaa ici no ya kĩndũ gĩtagwo personal accident kana ũkoera ngari yaku maybe cover koga ngari yakwa nĩ ya milioni 2. Kwa ngari ĩno ĩngĩthio nĩ accident, niĩ ndirenda, in fact insurance rĩ ndĩkũgunaga, niĩ ndirenda, yes ndĩkũrĩhagĩra baida. Ũkamera insurance niĩ ndikenda baida, niĩ ngenda mũnjokie o harĩa ndarĩ. Korwo ndarĩ worth 2 million mũkanjokia ha. Ũngĩcoka ũkorwo atĩ rĩu mbia icio citataxagwo tondũ wa gĩtax kĩ, mũndũ ũcio agĩcoka o harĩa ararĩ hatakĩ kĩndũ ngera mũtũrĩre wake. Principle of indemnity gũcokia mũndũ harĩa ararĩ. No watuĩka atĩ mũndũ ũcio acoka harĩa arĩ aneo milioni igĩrĩ harĩa ararĩ, thirikari ĩrĩ mũcokagia ningĩ thutha makĩria. Tondũ acokia harĩa ararĩ, thirikari ĩrĩ the compensation ĩgataxwo around 16% tax. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio acoka harĩa arĩ eciria nĩ kwendera arenderea arĩ arĩcoka makinya mangĩ 10 thutha. No andũ aitũ matirona ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio. Kwa indo ciretwa fertilizer ũraĩra premium kagũra pro box rĩu akoraĩra premium ũguo nĩ tũrawetete mũthenya ĩra ũngĩrĩhwo ngari ya milioni ndũngĩhota kũgũra ngari ya milioni. No ũgũrire rĩu ngari ya 86 tondũ ũraĩna hardware tondũ rĩtũ nĩ andũ a biacara. Ũraĩna hardware ya milioni 1 warĩho compensation wathiĩ ũkaiga kiosk ũkendia cumbĩ tondũ yekwo tax ĩrĩ ũkarĩ around maybe 600 or something there. No anyita yani nĩ kũnina andũ biũ. Ũrore nginya indo magoka kũhenio nĩkĩo njĩra andũ itũ mathome maũndũ ma fertilizer, nĩ moderathi maũndũ ma fertilizer na LPG gas. Andũ itũ ũkona atongoria itũ mũndũ nĩ twamũcagũrire no aroe advantage andũ tondũ matiathomire ũgakũmahenia. Agoka akera andũ aitũ atĩ indo ici cia LPG gas na fertilizer thirikari itũ nĩ njega mũno, rĩu nĩ twaci exempt. Wanyita nĩ twa exempt citirĩhagwo VAT. No Uhuru kĩrĩa mekĩte the previous government kĩndũ gĩtagwo zero rating exemption ti ũndũ ũmwe na zero rating. Nĩ wanyita kaba ĩkorwo zero rated gũkĩra ĩkorwo exempt. Tondũ itũ mauga exempted magĩcira nĩ kwehererio. Zero rating yuga atĩrĩrĩ no hote gũ claim back the VAT on the purchases that you had done na indo iria ũragũrĩte. No exempt ndũngĩhota gũ claim indo icio a fertilizer na indo cia mũgũnda icio aiguaga Gathoni akĩaria ũhoro wacio nĩ kũgĩa goro. Exempt ĩtũmaga indo cigĩe goro, zero rating ĩtũmaga indo cigĩe raithi. Na nĩ andũ aitũ mataramenya magoka makĩerwo indo anga nĩ exempt anga nĩ tweka atĩa maũndũ ta macio. Point ya mũthia tũthiĩ he gũtuĩka kĩrĩa nĩ ma propose go zero rate LPG gas nĩ zero ration nĩ go zero rate. That is the proposal amendment in mutu sa. Kogo mutu nĩ kũgĩa goro. Mutu of course nĩ kũgĩa goro. Aya kĩtombe tũthi kwĩ ona tũgũteithio na kũgĩa tũbebe. Abo maũndũ ma ũrigiti maũndũ ma ũrigwaja mũno. Maũndũ ma ũrigiti na dawa nĩ goro cikũgĩa anyway twambe tũthi he Mheshimiwa Mũtonya nake tũigue wona tũgũcoka harĩ we nyitĩrĩro hau. Thank you Gatonye. He mũthuri wa kũrĩa gwitũ wĩtagwo ithe wa JC wĩtagwo Gĩbirũ tindaga akĩnjĩra kuma tene na ndanaria kaũndũ gaka kuma tene baratha yarĩ kĩndũ gĩa bata mũno nginya ũmũthĩ. Yetanagwo nĩ cibũ rĩrĩa kwĩna cira mũhiũ ndothe mathiĩ nĩ mũramenya mwathi kwarĩrĩria maũndũ ma bata mũno maitũra na ma bũrũri. Na koguo nĩ ndĩrakena tondũ over time kuma rĩrĩa twanjirie baratha kuma hĩndĩ ĩrĩa tũramĩcokereirie maũndũ marĩa maingĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mokĩte
andu magikuukaga na makionaga uma hari uri okay na ungitua kurora taru finance bill no ri kindu kia mbere twagirwo ni kwiyuria ni kana finance bill wa mbere ni kindu kigeni asa ti kindu kigeni finance bill no muhaka ikorwo ho tondu ni part ya budget ni mutaratara-ini wa budget ni mutaratara-ini koguo no muhaka kurikorwo na finance bill koguo atiri na option ya kana ni gukorwo ho kana ndi gukorwo ho iyo ti option okay no ungitua kurora kuma teneri umwe wa atongoria aria a bururi twanakorwo tuhete gitio muno ni Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki akioya ucukani mwaka wa 2003 ri akorire tukioya magoti ma bilioni 200 sure agituoya agikara kuma 2003 agithie all the way miaka 10 nginya mwaka wa 2013 Mwai wa Kibaki akiuma twarogotaga ciringi trilioni 1 uguo ni kuga atia ati kahinda karia Mwai wa Kibaki ikarire miaka 10 tuongereire ciringi bilioni 800 budget iyo yothe koguo o mwaka ongagirira 80 billion shillings kwaingira thirikari ya TNA na URP ya Uhuruto yaingira kuma 2013 yathie nginya 2017 Jubilee yarikia nginya 2022 kahinda kau gothe ri Uhuru aruta budget iyo kuma 1 trillion ametwara akirikia budget ya mwisho ria turathomeirwo yari ya 1.8 trillion ya magoti maria twarogotaga again turarogotete kahinda ka miaka 10 ciringi bilioni 800 koguo ni kuga ati o mwaka kuma mwaka wa 2003 nginya mwaka wa 2022 almost 20 years turogotaga consistently ciringi bilioni 80 tuongagirira ciringi bilioni 80 over and above mbeca iria cirarogotetwo mwaka ucio ungi urathirire kiria tungiyuririe ni riri thirikari ino yaingira ri iratwirite turenda kuruta kuma 1.8 trillion in one financial year gatonye ni kuma July 1 nginya June 30 mwaka uyu ungi tume 1.8 trillion tuthie 2.8 trillion duka ni turanyita so far one financial year tuongerere one financial year tuongerere trilioni 1 mbeca iria turongagirira cia magoti na over 10 years na 10 years period tusirunganie na mwaka umwe no tukirwo macio bothe ni ndorire andu makihura ruhi in fact na makihera proposal nyingi muno cio ria riu twagirwo ni gwakirwo mabara na ki bisi ciari ciume magoti-ini tukigeria kwaririria uhoro wa nginya kuongerera tax base na tax base ino gatonye ri haria ni ndireciragia ona aria maragirwo ni gukorwo makiongererwo tax base ni tani ha content creators ni ndetikiranitie igana kwa igana ndozo mena bia nyingi manatonia muno mena besa nyingi muno gatonia ndozo matura matutesaga guku Facebook na Instagram na TikTok mena mamilioni ndikanonire Eric Omondi mena mabesa mamilioni kuma 2030 mundu akionania bia ciake ati arutite o maundu-ini maya ogia kahurwo mbica kiria githeri aigirire kinoti kia milioni 1 hau iria cie nyumba icio na cie nyumba tiri ati ona cie bengi uikwiragwo ati thiini wa bururi uyu ni andu less than 100,000 mena makiria ma ngiri igana rimwe account-ini stari no ndu cireka koguo andu acio ni maragirirwo maguthwo magoti uri ura advise president agwithagwithie kuma 15 amacokie 5% ni arehirie muno tondu hau niho imwe ya kuria turagirirwo ni gukorwo tukiongerera tax base issue ya kuthie payslip-ini ya aruti a wira ndiri da support na ndingitikira go support ona kana irari 3% kana irari 1.5% iyo no kumahinyiriria tondu andu aya no maturite manyitirire economy ya bururi uyu no maturite marutitwo magoti andu aya kwina angi matigitie riu miaka 2 maritae na maundu mangi ta macio na mundu ucio wacoka wa mu subject haha na ni undu nginya utaracoka ukamuhe hakikisho ati warikia thutha wa miaka ino riu na miaka iria muganja turakiritwo ati ni magukorwo mona nyumba kana ni ukuingira nyumba ucokage rent to own no neyo ni turaigwa ni reheririo koguo hena gathina ka handu hau wa muico reke ndikie na ngwiciria muthi ni muthenya wa gathoni wa mucomba tondu niwe wiyumiritie na njira nene muno agakorwo akiaririria maundu megi finance bill na igakorwo igikorwo na ndereti na tumucokerie ngatho muno no ririkane gatonye weekend ino ni kurathio kuria gwake Githunguri kwina reke ndiki no horo wa Githunguri kwina Githunguri daily na gugathio mucemanio wa Githunguri stadium mundu wothe uyu maundu ma Githunguri ni hakuhi andu othe a Githunguri ni arimi iria andu acio othe ni magakorwo mekuria stadium-ini andu a Githunguri matikana twike uria kuoririo kana andu marekererio Jesu kana Baraba mathi makambe wao makahurire ruhina
magakenerere aria maturite matunyarithite tondu atongoria ya especially the legislators bunge ni tuguithitie tondu iragirwo ndi gukorwo ikirehe amendments cia gufeva mwananchi tuthi gwigikama nigetha tuigue woni wake no heka tukwenda kwetha Kibaki ona kiongerera ungania wa magoti ti magoti ongereire andu ni kuria mbeca cioragira marima mau athingire ririkana Kibaki no arehire ITR yes oguo niguo kwenda kwambiriria naguo kuma niguo kwenda kutunya mwaro mundu ugwitwo Mheshimiwa Mutonya haiguru rigie Kibaki ati Kibaki ingira ndambire gutugathika magoti Kibaki ingira ambire gwetha kuria mbeca ciuragira kana kuria andu acio methemaga kuri haigoti na no ndiretikia kungigia na mitaratara mikinyaniru bwana Gatonye no gukorwo no hoti ucio kuri ona andu methemaga kuri haigoti kana makanyitanira na ruhonge rwa KRA gukorwo magithoga uria magiu ni kuri haigoti rigagikorwo rirarihwo thi tondu ungirora namba ya Kenya aria mena pini no rore andu aria marihaga KRA ni anini muno ungirora namba ya aikia akura aria maikirie kura kana aria magiu ni gukorwo magiikia kura na aria marihaga igoti no ikwira maundu maingi muno na hindi ciothe kungituika ni kurongererwo igoti mundu uria murikagwo muno ni uria riake atangire yani no muhaka rirengwo tondu rirengagirwo haria transformer-ini na ni uria ukoragwo na kindu gitagwo pay slip tondu ucio ndungiura wi employer ni uguka kwirwo kurio ukoragwo na aruti wira igana koguo ni makoragwo na access ya na ihenya muno guka kambuni-ini guthie honge-ini cia thirikari koguo ni mundu ukoragwo amenyekanite atiriri uyu twiga no na nida maka muno ni kuigwa Mheshimiwa Ikonya uria ajira kiroko kio muthi ati riu ciarengwo 1.5 cirarengagwo 3% riu ciarengwo 1.5 ndigaciona thutha wa miaka iyo mugwanja ndireritwo ni hinga na thutha wa miaka 14 ndikona cia employer nderwo ni ciatuika igoti koguo mbeca icio o uria ndiha igoti riri ringi ingiakirwo atiriri handu ha gwitinda ngirwo pay as you earn ni 30 hari igana cigiuke thata 1.5 koguo mundu othe ni ongereirwo pay as you earn no undu umwe it's true no hareretwo no aria ena ritwa tofauti nduita riu oko ni NSSF ri nowe mbeca cio koro-ini ni ugaciona NHIF the same way ungikirwara ri ni ugaciona kana ni uguciona ona gutuika ona guciuthira kuna NHIF ndeiga atiriri ni haru ni turerirwo ni na kumicha mbeca icio ciaku ici waruta no korwo ni onda kugura nyumba iyo ati cituike ribu actually ndiroka hau ni wanyita riu koguo ri kiria ndirarora ni atiriri mbeca ici ndigaciona he nyumba iraheanirwo muthenya wa ira na ni uraiguire iko na nyumba iraheanirwo ya Park Road ira iraheirwo mundu etagwo Faith Kipyegon na ni wega na ni ngatho kuri we tondu ni araheire bururi uyu ngoga tutari twakorwo nacio ati mundu no ahotane no a break record igiri in one weekend no rari undu wa bata muno wa Faith Kipyegon no uraiguire irokire mbeca cigana milioni cigana 6 riu ona ngithiaga ukigura nyumba iyo tondu mwakinjira no hote kuridimirwo ndirariha 1.5% 1.5% ndikwenda muthikiriria ajirie kunjikira mathabu ngiagwo mbeca cigana no ni miaka igana igubatarania ngegwatira nyumba iyo ona ya nini tondu yo aiko ni 6% maybe 2 bedroom tondu ngiri na family no yukire 4.5 no nyende ona ta baratha tugeka mathabu mahana uguo ingigwatira nyumba iyo thutha wa ihinda rigana atia ningi wani subject ingi already ni ujirite IP as I earn and diligently ona itikinyaga account-ini yakwa ucirengagirwo haria riu wacoka wanyongerera eno wacoka wanjira atiriri akorwo mbeca ciakwa ni ikirite 500 ri ndakuongerera kuma 30 riu ndi 32 akorwo ni ikinyite 800 ri we niwe wa 35 koguo ni handu wa gutinda ukimwira ni 35 ri mwire hamwe na nyumba ri ni 35 ni 36.5 tondu yo kuringana na uria kuria ratwirire hwai ni taguo kuhana no ngiugi atiriri ona tukiroraga hau ha nyumba ni wega turirikane riri riretwo ria VAT ria 16% from 8 to 16% ni rio riko affect na ria fetro kana indo iria ciumana na maguta ni rio riko affect mo Kenya na njira nene makiria na riko mo affect na ki tondu every day
tuhuthagira kindu kiu gigakuhutia na njira imwe either directly kana indirectly. Koguo gatonye ni uria ingiuga ona tukiroraga uhoro wa nyumba muno haha hagwitwo ha fuel harorwo muno tondu nio kindu kiria gitumaga inflation ya bururi ikorwo ikiambatira. Thitima weterere ni ikwambatira, kindu giothe ki manufacturerwo Kenya weterere ni gikwambatira ni undu wa kindu kiretwo ki maguta. Koguo ona tukirongereire na 3.7% na ithe ndwaki ati thitima ki 3.7%. yani indo irongereka nginya mundu akaremwo gukiptra ni nikio twehereirio riri gatonye riu ndungimenya tondu wehereirio tunyamu turia tuothe warengagwo. The breakdown is no longer. Wiragwo ndagwikira mathabu ma miaka iria akuriha nyumba tondu ndaigua gwetwo uguo ndasum ndidio rihagwo ki ndasum ndakuhe 100 kuringana na sati iria nyona ugikira riu ndaka mathabu ndona ugikorwo ni 1.5% uririhagwo urikagate 1,500 times 12 gindu 18,000 riu ndona ukugura nyumba na miaka 250 mundu wa girigana yani miaka 250 yani miaka 250 kogo mundu wa giri 50 ni miaka 500 yani ona tikafera twiragirwo ino twiragirwo ya iguru bathire gwakirwo urenda kuruta wira wa Jesu ajirire athie guthondekera hapo no ndakama thafu miaka biu miaka 500 weka guceragira gikama ndamuhora nyumba ya 4.5 ya 2 bedroom ira baje ikara kiria nyumba ya 4.5 based on hiyo turokio ni ile abiri thatu aya katwa tutithie mohoro ire mathaitha turi cia rugama na